Gũgĩkinya mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũkĩte wena, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yeranĩire gũkorwo ĩtũmĩte arutwo arigitani matanyihĩire 3,000 mathibitarĩ-inĩ mwanya mwanya guothe bũrũri-inĩ. Ikereka-inĩ rĩa mbere, arutwo 1,270 arĩa mathomeire diploma gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ marĩkĩtie kũheo marũa ma kũmathĩrĩria thibitarĩ iria megũthiĩ gũtungata. As interns, when you go out there, go and work within your scope of practice, within your limit, within your boundaries. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka marũa ma arutwo othe 3,752 arĩa megũtũmwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũtungata ikĩro-inĩ mwanya mwanya, kũrĩa arutwo 1,270 arĩa matirihĩte diploma ya mathomo gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officers nĩo marĩkĩtie kũneo marũa, nao aruna ao gĩkĩro-inĩ kĩa degree thirikari ĩgũtũma arutwo 145. Harĩ arutwo arĩa matirihĩte degree ya nursing, thirikari ĩgũtũma arutwo 1,125. Naruo rũhonge rwa ũrigiti wa magego rũkwamũkĩra arutwo 73. Arutwo angĩ 290 nao megũtũmwo gũtungata rũhonge-inĩ rwa ndawa. Gũkũ nakuo arutwo angĩ 849 matũmwo gũtungata ta atungati a arwaru. Ndĩrenda kuga nĩ ngenerete mũno maũndũ ma posting ĩyo, tondũ nĩtũretereire mũno kahinda karaihu, no kahinda ka Ngai karakinya, na nĩtũrauga nĩ thengio mũno kwĩ thirikari. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno mathibitarĩ augĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere ĩkĩrũngaga mangĩ marĩa makoretwo magĩthingĩrĩrio rĩrĩ mũgomo wa arigitani ũingĩrĩte thikũ ya 8. This should not be an issue anymore. We'll rather discuss other issues but not the interns program, because the posting of interns have commenced today officially by the ministry. Arutwo aya merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria gũtungata mathibitarĩ-inĩ kũrĩa matũmĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 9 mweri ũkĩte wena. Kuona arutwo a ũrigitani mombaga gĩcunjĩ kĩa 27% kĩa maabithaa a ũrigiti ona arigitani ona kana arĩa maheanaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩkĩo thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na no ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na njĩra citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.